Urari mushamanio wa thayo gatagati ka atongoria honge cia ugitiri ũndũmwe na mũingĩ wa kaunti ya West Pokot muoroto ari gwethera kihonia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria gatagati ka mũingĩ wa kaunti ĩno na mũingĩ wa kaunti ya Turkana. Gukoretwo na ũthũ gatagati ka mũingĩ wa kaunti ici cierĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria njũragano ũndũmwe na ũici wa mahiũ. Mũingĩ ũyũ rĩu ũkĩhĩtana kuga cigana nĩ cigana na gũtirĩ hĩndĩ megũkorwo makĩrũa kana gũkanĩrĩra rĩngĩ. Sisi kwa pamoja tumekubaliana kwamba tutaweka amani ili watu wetu wapate kuendeleza biashara zao bila uoga na bila kuwa na boundaries. Mamwe ma maũndũ marĩa maraiguithanĩirio mũcemanio-inĩ ũyũ wa thayũ nĩ hamwe na kũgiria mbeũ njĩthĩ kũingĩranagia na maũndũ ma ũici wa mahiũ, gũcokio kwa mahiũ marĩa marĩkĩtie kũiywo, o ũndũ ũmwe na kũhĩmbĩria thayũ. Tulishuhudia handing over ya wale mbuzi na zizi tukafanya mkutano na kuhimiza wale watu waendelee na huo moyo. Wale wa Turkana tuliwapongeza, Wapokot pia tukawashawishi, tukawapaswedi kwamba wasijaribu kuendeleza uwizi yeyote ya mifugo. Haho ĩkoretwo ĩgĩtumũka o kahora ciumia cigana ũna hĩtũku thutha mahiũ gũkorwo makĩiywo na mũingĩ gũtharĩkĩrwo. Kũringana na gavana wa kaunti ya West Pokot Professor John Lunyangapuo nĩmehotorete gũtigĩra thayũ nĩ wacokereria na ciĩko njũru iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mwena ũcio nĩ ciahuka kaimana. Wenyeji wakiimpress mambo ya amani, kila kitu inawezekana. So I have witnessed as the governor kwamba mambo yote yamerudishwa. Sasa imepaki mifuko saa hii ambayo ilibwa jana kutoka Kainuk. Wapokot waliiba mbuzi karibu 52, wakilipisha ng'ombe 5 iliyoibwa juzi na Waturkana Kainuk. Nitaomba ndugu yangu na Nok na team kina Lomenen, very cooperative leaders ya Turkana South, warudishe pia hiyo. Na raia, tumeambia raia wasichukue sheria mikononi mwao. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte arĩa maugĩte kaunti ici cierĩ ikoretwo thutha gũka nĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere nĩ wagi wa ũgitĩri wa kũigana.